Keukamuigi. Na thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 mũthĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri 17. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Mwenda gũthoma Gĩthweri kana ũrona atĩa? Rũciũ yarĩ no gathoma Gĩthweri. Aya na ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti iria ndĩ nacio. Ndĩna ngathĩti igĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ĩrĩa ĩratarĩria atĩ President William Ruto ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra watho wĩgiĩ magoti, mũtaratara wa watho ũrĩa wĩtagwo wa finance bill nĩ wagĩcoka gũtuĩka watho. No nginyagia nĩgetha ũtuĩke watho wambe warĩrĩrio na ũhĩtũkio kũrĩa bunge. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria president rĩu gũtirĩ ũndũ arenda gũtigĩrĩra kana arenda ene mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩenda watho ũyũ ũhĩtũkio o ũrĩa ũhana. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kũratuĩka President William Ruto nĩ etanĩte mũcemanio mũthenya wa rũciũ. No nĩ mũcemanio etĩte gĩkundi gĩake kĩa bunge nĩgetha magĩkorwo makĩnyita mĩtaratara ĩno ya watho kũrĩa bunge makorwo makĩmĩnyita mbaru. No ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria atĩ President William Ruto etĩte arĩa metagwo friendly MPs, etĩte MPs arĩa arehoka nĩ megwĩtĩkania nake, arĩa mategũka hihi kũrehe ũregani wa watho ũyũ. Koguo na arĩa metĩtwo nĩ Tom MPs ake makia UDA nĩ etĩte nginya arĩa aregani thĩinĩ wa mũngano wa Azimio na arĩa magĩthurirwo matarĩ na ciama arĩa metagwo independent. Aya othe nĩ metĩtwo. Ruto kana President William Ruto arenda gwĩta MPs arĩa magathiĩ gwĩtĩkania nake na arĩa magacoka gũthiĩ kũrĩa bunge mahĩtũkie magoti maya mothe matarĩirio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa watho wa finance bill. Ngathĩti ya Daily Nation onayo ngathĩti nĩ ĩramũrĩka maũndũ maya ma mũtaratara ũyũ wa watho. Nĩ mũtaratara ũrehete ngarari na ũkarehe ngucanio nyingĩ. Ririkana kuma ahũri a biacara nginyagia ataaramu mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ona andũ arĩa aingĩ mathire kũruta mawoni mao hĩndĩ ĩrĩa bill ĩno yoyagĩrwo mawoni. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩregana na magoti merũ na makoiga magoti merũ nĩ kũmathinĩkania, magoti merũ nĩ mekũgiria ũhũri wa biacara. No rĩu ngathĩti ĩno ĩrauga why finance bill may face legal test, atĩ kwahota gũkorwo kwĩna mĩhĩnga ya kĩwatho maũndũ-inĩ maya megiĩ mũtaratara ũyũ wa finance bill, tondũ nĩ kũrĩ andũ maroiga ona nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamwe mendekithĩtio gũkorwo me mogarũrũku ma watho. Bill ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna itemi rĩa Senate. No ririkana ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo money bill, nĩ ũhoro wa mbeca, na money bill maita maingĩ ĩkoragwo itemi rĩnene rĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa bunge. No nĩ kũrĩ andũ maroiga Senate nĩ ĩbatiĩ gũkorwo, tondũ hena mawatho mamwe maracenjio, Senate nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ na itemi rĩayo. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1. Rĩu President William Ruto ngathĩti ĩno rĩga nĩ etanĩte gĩikaro kĩa MPs na aya nĩ MPs ake arĩa metĩte mũcemanio wa rũciũ. Na president ekĩte ũguo akĩenda MPs aya magagĩkorwo makĩhĩtũkia finance bill ĩrĩa ĩkoretwo ĩna ũregani na ngarari nyingĩ mũno. Andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩũkĩrĩra mũtaratara wa magoti ta ũrĩa marendekithio thĩinĩ wa finance bill. No ngathĩti ĩno rĩga atĩ President Ruto etĩte arĩa metagwo friendly MPs kana MPs arĩa arona nĩ macokaga gwĩtĩkania kana arĩa anona nĩ marĩcoka gwĩtĩkania nake. Finance bill ĩno nĩ ĩregetwo nĩ mũingĩ, ĩkaregwo nĩ ahũri a biacara ona professionals na ikundi itarĩ cia gĩthirikari. Ciothe nĩ irokĩrĩra mũtaratara ũyũ wa watho na ciothe nĩ iroiga atĩ maya ti magoti, ũyũ nĩ mũrigo, na angĩ makoiga nĩ ihera. Nginya ene Iganda nĩ marutĩte mũkana makoiga no mathamirie mawĩra mao kuma Kenya, mawatho maya mahĩtũkio ta ũrĩa mahana. Na arĩa angĩ nĩ maroigaga atĩ magoti maya magathĩkwo, ũrĩa megwĩka nĩ gũthathaũrania aruti a wĩra. Ũguo nĩ kuga atĩ no mabutĩre andũ mawĩra. Ha hena ũhoteku mũnene atĩ makiri ma andũ atorĩa gũgĩkoretwo gũgĩthiĩ na mbere ica ikuhĩ mahota gũkorwo makĩbutwo mawĩra nĩ ũndũ wa mũtaratara ũyũ mũritũ wa magoti. Ndũmĩrĩri nĩ ũrauga atĩ MPs arĩa metĩtwo mũcemanio mũthenya wa rũciũ nĩ MPs atukanu. Kwĩna MPs a mũngano wa Kenya Kwanza no gwĩtĩtwo mũcemanio-inĩ ũyũ aregani thĩinĩ wa mũngano wa Azimio. Aya nĩ arĩa makoretwo matangathĩte makoiga marenda kũrutithania wĩra na thirikari ya President William Ruto. Angĩ metĩtwo nĩ MPs arĩa magĩthurĩtwo matarĩ na ciama arĩa metagwo independent. No arĩa maranyita mbaru agenda ĩno ya Kenya Kwanza nĩ tuge no maroneka nĩ metĩtwo thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Mũcemanio ũyũ nĩ gũtĩrĩrio ũtĩrĩirio ũgatĩrĩrio maita merĩ. Mbere mũcemanio ũyũ warĩ wĩkĩke mweri 7 mweri ũyũ, ningĩ gũkĩrwo atĩ mũcemanio ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ no hihi nĩ ũndũ wa maũndũ ma thigũkũ ya ũmũthĩ rĩu ningĩ ũnatĩrĩrio ũracoka gũikio mũthenya wa rũciũ. MPs arĩa ngathĩti ĩno yarĩirie nĩ ĩroiga atĩ kana aya nĩ MPs maroneka nĩ atukanĩre, tondũ aya nĩ MPs mena guoya, matirenda gũthiĩ mũgarũ na wendi wa President William Ruto. President arenda magoti maya mahĩtũkio o ũrĩa marĩ. No ningĩ mwena ũyũ
yoge ne MPs maramenya muige we na matokoya na muige ne murituhire kwogo me hau gatagati-ini matiramenya ne gukenia muige ura wa matwarire bunge kana gwikenia na gwika wendi wa President William Ruto. Biru ino ina magoti mugokoro kana magoti mutanada maria mamwe ne kuratwika niko makia mamagetie muigi wa bũrũri wa Kenya. Gatheti ino nirageretie kwaria na Ndindi Nyoro nigetha ataririe maundu maya no ni anaregire kwaria na aracoka aroiga gatheti kana andikia gatheti ino mabatie gukorwo makieria na majority leader thiini wa bunge etagwo Kimani wa Ichung'wa kana maria na majority leader thiini wa bunge ya Senate wetagwo Aaron Cheruiyot. No kiumia githiru ekure mna wayata Ndindi ni aratetagira magoti maya meru na koiga maundu maria mataririo thiini wa magoti maya ni maundu mekotithia urogoti wa mbeca na koiga giki ni kiuri gigwikorwo giteithia bũrũri wa Kenya ihinda-ini riu. ODM ni yugite ati MPs aria magathie bunge kuhitukia finance bill aya ni magaikorwo makioerwo makinya maihera. Deputy Party Leader thiini wa kiama giki etagwo Hassan Joho ni aroiga ati magoti maya meru maroka kurituhiria muingi muturire o hindi ira muingi ukoretwo rituhiirwo na koiga ino ni bill ya guka kuherithia muingi wa bũrũri wa Kenya na ibatie kureganwo nayo kaimana. Oho Joho ni aroiga ati uhuri wa biacara guku bũrũri-ini ni ukurema agikorwo magoti maya meru ni megwikorwo makigathikwo na koiga iganda nyingi macungirwo ni kuhinga irehinga tondu magoti maya ni murigo utangihota gutitika. Joho oho ni arega MPs mabatie gukorwo magithikiriria muingi tondu matithuragwo guthie bunge ni thirikari mathuragwo ni muingi na koiga mabatie gukorwo magithie kuria bunge mena itanya rimwe tu na itanya riri ni ria kwenda guthikiriria na gwika uria muingi urenda. Ona kuri ogwo Joho ndagwetete ndoigite ni ikinya ririku mangikorwo makioera MPs aria megwikorwo magithie mugaru na murugamo wa kiama giki kia ODM. Joho we ni aroiga ati na kimako kinene kigi watho uyu angiko watho uyu ni ukuhituka tondu aroiga acuthiriria ni ta thirikari yambitie gukirira andu ayo na koiga thirikari ni terenda guthinia andu aria mamikirire wathani-ini na koiga gutiri bũrũri ona ũmwe wanathie na mbere no gakinyanira hindi ria andu maraguthwo magoti mahana tari magoti ma kĩorago kana igutha rihana ria kĩorago. Joho na ni origite ati ni ta thirikari irenda andu matuike athĩni na andu matuike ahoi na andu matuike njararuhi na akahutĩrĩria akoiga andu ahotu na andu athĩni hihi ni magiathikaga raithi na ni andu mangithiurwo raithi koguo ni ta thirikari irenda kiundu giki gikorwo niko gigukinyanira. Edwin Sifuna nake ni oretie MPs a kama kia ODM matigithie thabari ciothe cia guthie kuraya na matigathie nja wa bũrũri wa Kenya kihinda-ini giki nigetha makorwo makiharĩrĩria kũgũithia bill ĩno kũrĩa mwena wa bunge. Sifuna ni kuratuika ni andikire MPs othe 86 a kama kia ODM marua maya ni marua ma kumera matigathie kuraya bill ĩno riu ĩrorete gũtemanio kũrĩa bunge. Ikundi cia muingi nacio itongoretwo ni Boniface Mwangi ciena ithugunda riretwo Occupy Parliament riri ni ithugunda ria guthirikiria MPs nigetha mathie bunge manegane na mendekithia maya ma magoti. Kenya kawaida ona ni kunatuika ni mabekite kampeni nenda-ini cia X iria yetagwo Twitter neno ni kampeni ire to respect my house kana ni wega uhe gitio na kawira kanini karia ndutaga tiga gukagutha igoti ati ni ugukoraga. Ona wa Kenya mareka uguo makigeria guthirikiria MPs makorwo makiregana na bill ino no uhote kuwiho munene ati MPs matiguthikiriria muingi meguthie gwika uria thirikari irenda. He mundu uretwo Eric Kamunga ni akoretwo akiandika maundu thiini wa nenda cia Twitter na ni anatara aroiga 60% ya kiria mu Kenya thukumaga giothe kirathie na thirikari na koiga Kenya ru ni gutua matua maratua kana ni matuitwo ngombo ni thirikari na Munga ni aroiga ndungiuga nduri ngombo angikorwo kiria giothe wonaga ni kuborwo kiraboro na gigathie na thirikari na kera Kenya ni mabatie gukorwo makirega gutuo ngombo tondu gutiri ukombo munini na ukombo munene ngombo ni ngombo na koiga hindi ria kiria giothe wathukumagia thie na thirikari ni kuga we ni utuitwo ngombo ya thirikari no turi hau. Kanitha wa Anglikana ni ukirire ateti no gokirira thirikari ni undu wa mibango eno miru ya magoti. Bishop wa kanitha wa ACK Maseno West etago John Mark ni aroiga ati ya Kenya riu ni muthiro mathiritwo ni mwihoko na Kenya matirira kirigiriro kinene na koiga ona Kenya matiri na mwihoko munene ati ni meguteithiririo ni MPs na Bishop aroiga Kenya riu no metereire Ngai matirona he mundu ungihota kumateithia. Bishop Mark ni aroigite ati ni undu wa mweyondo na mukoroko MPs ni meguthie na mbere na kuhitukia magoti maya ona makiguaga muingi ni ureganite namo na muingi ti magoti urarega kuriha muingi wa bũrũri wa Kenya ni gutindikitwo ni maundu no uyu Bishop akoiga ona kuri ogwo MPs ni undu wa mweyendo na kwenda gũgĩikara wega thiini wa thirikari matingikorwo makiregana na thirikari magoti maya no magakahitukio. Gathie na mbere na maria me gatheti-ini ino ya The Standard no ririkane kambuni ya thitima ya KPLC ni irakwira mita yaku ya token ni irabatara gukorwo iri updated. Gaka ni kaundu kahuthu Kenya Power ni igwikorwo igutumira
kwira ndumiriri igiri iri na code gukorwo hena code igiri na ni gukorwo gitaririo makinya mahuthu ma kurumirira nigetha uhote ku update token ya mita yaku wamukira code ici igiri ikira code ya mbere nigetha uhote ku set ya keri wekira riu ni ya ku update mita yaku ririkana gaka ni kaundu kari andu aria makoragwo na mitambo ya mita iria itagwo ya kuriha mbere ino itagwo ya token githie na mbere na ngathiti ya The Standard. Deputy President Rigathi wa Gachagua riu ni ehiriire thabarĩ ciake gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya. Ngathĩti ĩno rĩga kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ Gachagua nĩ acerete gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya maita mahingĩte 30 o hĩndĩ ĩrĩa ihinda-inĩ rĩu athiĩte thabarĩ o ta ithathatũ peke yake hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ nja wa gĩcigo kia Mount Kenya. Gũkoneka thabarĩ nyingĩ cia Gachagua ikoretwo irĩ gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya. Angĩkorwo athiĩte thabarĩ 30 kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ nĩ ta kuga atĩ Gachagua akoretwo agĩcoka gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya o thutha wa thikũ igĩrĩ agacoka Mount Kenya. Nĩkĩo ang'ethanĩri ake amwe mambĩrĩirie kũmwĩta mũgĩcagi na arĩa angĩ makamũthitanga makĩmwĩtaga atĩ nĩ mũndũ ũratindĩka ajenda ya gĩkabira. No mũno Gachagua no akoretwo agĩirwo nĩ mũkabira na akerwo atĩ nĩ mũgĩcagi nĩ tondũ wa gũkorwo agĩtindĩka ajenda ya mũgayo wa kĩmbeca ũrĩa wĩtagwo wa one man one shilling. Mũthenya wa Jumamothi hĩtũku Gachagua nĩ athiĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga na agĩcoka agĩthiĩ Nyĩrĩ. Nario mũthenya wa gatano arĩ Kasarani constituency kũrĩa athiĩte maũndũ megiĩ ũrugũria wa irathi njerũ na agĩcoka kwarĩria mũcemanio wa mũingĩ kũrĩa mwena wa Rwai. Rwai Gachagua nĩ arĩtie na Gĩkũyũ na koiga atĩ we araria mũgambo wa mũingĩ koiga araria ũrĩa mũingĩ ũrenda kũigua tondũ mathurirwo na makĩigwo wabici-inĩ nĩ mũingĩ koguo abatiĩ gũkorwo agĩathĩkĩra andũ arĩa mamwĩkĩrire gĩtĩ-inĩ na agacoka agatarĩria koiga ndaratigithia rĩtana rĩake rĩa mũgayo wa mbeca kũhĩtũkĩra ũingĩ wa andũ. Gachagua no oigĩte we ndaretigĩra gwĩtwo mũgĩcagi tondũ o mũndũ he kũrĩa oimĩte na koiga gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩconoka ona hanini nĩ ũndũ wa kũrĩa oimĩte kana gĩcagi gĩake. Gachagua nĩ oigĩte mũndũ no nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtĩra gĩcagi tondũ gũtirĩ mũndũ watũmĩte marũa ma gũthura gĩcagi kĩrĩa egũciarĩrwo mũndũ kũrĩa arĩ tondũ kũu nĩkuo Ngai amũigĩte. Oho Gachagua nĩ oigĩte atĩ ti mahĩtia gũkorwo akĩaria mĩcemanio yake na Gĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa ararĩria andũ ake na koiga we ti mũthũngũ arĩa mamũthurire angĩkorwo nĩ Agĩkũyũ kũmarĩria na Gĩkũyũ. Mũthenya wa June 13 ngathĩti ĩno rĩga Gachagua arĩ kũrĩa mwena wa Meru no gũkũ Meru arĩ hamwe na President William Ruto mathiĩte gũkũ kũrugũria kĩganda kĩa iria no mũthenya oro ũcio nĩ acokire gũthiĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ mwena wa Nyĩrĩ. June 10 arĩ mwena wa Naikuru kũrĩa marĩ mahoya-inĩ mena President mahoya ma Gĩkũyũ. No June 2 arĩ kũrĩa mwena wa Timao Mei 31 ngathĩti ĩno ĩgatarĩria arĩ kũndũ gwĩtagwo Mũtonyora kũrĩa mwena wa Nyandarua no agĩthiĩ gũkũ nĩ ambĩte gũtithia akĩgĩa na mĩcemanio mĩnene kwambĩra no arĩ na mũcemanio kũrĩa mwena wa Limuru na agĩcoka kũgĩa na mũcemanio ũngĩ kũrĩa mwena wa Kimende. Gũkũ rĩngĩ nĩ oigĩte atĩ na merirwa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte mbere ya ithurano maũndũ marĩa monekaga tarĩ ma gũtharĩkĩra ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta. Maya nĩ maũndũ mekĩkĩte mbere ya campaign na Gachagua nĩ ahoete mũhera na akiuga ũndũ ta ũcio ndũgacoka kuonekana rĩngĩ kana gũcokereka gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya. Gachagua orio gĩtũmi gĩa gũcera maita maingĩ gĩcigo kia Mount Kenya nĩ aroigĩte atĩ mũndũ acokaga kũrĩa onaga nĩ aiyũkĩtio na mũndũ athiaga kũrĩa endetwo. No ataramu a gĩũteti nĩ maroiga atĩ rĩu gĩcigo kia Mount Kenya nĩ kĩambĩrĩirie kũigua na kũhĩmbĩria Gachagua no ũyũ nĩ ũndũ wambĩrĩirie kuonekana nginya kũrĩa macinani no kuonekana na njĩra nene. Mũtaramu wa maũndũ ma gĩsiasa ũretwo Charles Njoroge nĩ aroiga atĩ Gachagua maũndũ maya areka maya nĩ maũndũ ma bata mũno kũrĩ we tondũ ririkana Gachagua Mount Kenya aratũire kĩruru-inĩ kia President William Ruto nĩ tarĩ President Ruto warehire Gachagua gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya koguo Gachagua ndararĩ na mĩrimĩri kĩri gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya koguo maũndũ maya areka nĩ maũndũ ma kwĩyenjera na gũcoka kwehera kĩruru-inĩ kĩrĩa arahumbĩrĩtwo nakĩo nĩ President William Ruto. Ũguo ngathĩti ĩno kana ataramu a gĩũteti nĩ maroiga no mũhaka Gachagua eyumĩrie na yake we mwene na acoke arũgamie ta mũndũ kĩũmbe tondũ wĩ kĩruru-inĩ kia mũndũ ũngĩ nĩ kuga mũndũ ũcio angĩenda gũgĩkorwo agĩkũnina no akunine kuri rũcinĩ. Njoroge nĩ aroiga atĩ ũhoro ũrĩa Gachagua akoretwo akĩaria wa one man one shilling onaguo nĩ ũtũmĩte andũ a gĩcigo kia Mount Kenya mambĩrĩrie kũgĩa na mwĩhoko na andũ mambie kũmũhĩmbĩria na andũ aingĩ mambĩrĩrie kuona kaĩ Gachagua angĩcoka gũtuĩka tarĩ mũndũ wa kũrũĩra maũndũ marĩa mamahinyĩte. No tũrĩ o hau ataramu nĩ maroiga atĩ gatiba ya mwaka wa 2010 nĩyo yarehire Deputy President mangĩhanda ũregani thĩinĩ wa gĩthirikari gũtarĩ ũndũ mũnene mangĩkwo ti ta ũrĩa kwarĩ kabere gatiba ĩno rĩrĩa na mahe ũcamba wa gwĩka maũndũ ta maya marekwo nĩ Gachagua. Thikũ ici ũririkane Deputy President matihana ta arĩa metagwo Vice President hĩndĩ ya gatiba ya tene. Deputy President thaa ici gwathuragwo hamwe na President na ndangĩhota kũbutĩka wĩra oro ũguo ũrĩa President okagĩra rũcinĩ akoiga Vice President wake ainũke.
tene vice president ne kworoto moro tago ne president na no kyo taigure maundu tamaya hidi ya president Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi Odoma na Mwai wa Kibaki aya matigiagerire thina toria wakorire Uhuru Kenyatta wa deputy president otarerika na deputy president orangathia imwe kwemwe na president gutiro dwagika no kiria president Ruto ekite Uhuru Kenyatta riu ne koroneka nekio egukorwa agiko na hihi ekwo kidabo ne Gachagua tondu Gachagua riu ne abereirie kwaria na ucamba na ne koroneka Gachagua daragora guoya we mwene Gachagua ni akoretwo akiuga ica ikuhi ati metiaria matindikago oro uguo na ni akoretwo akiuga de gwitikira kwenderio guoya Gachagua daraikiria president William Ruto miario imwe kwemwe no ni akoretwo akigweta akoiga ati andu mehakuye muno na president William Ruto nio makoretwo makimwagira gitio na akoiga ati amwe ndi mareciria ati riu tondu mehakuye na president mahota gukorwo makimwatha na akoiga undu ucio ni aregete vice president wa tene wanakorwo na ngurutano na munene wake no Jaramogi Oginga Odinga no ni ukuririkana Jaramogi we ari mundu wa mwanya aciange othe makiraga mekunjite ta mukwa muhiu ni moe president no amatiti murena no amafute wira na kuinamia karamu oro ritari mwe no riu gatheti ni gatariria deputy president akwa wathuritwo imwe kwemwe mohithanitio na president kwa wathuragwo hindi ya president yanathurwo gatiba ni yugite deputy president ni deputy president kuma thiko ya kwitithio gwake na term yake ithiraga hindi ya president yacoka gutuika ni yathira oho ririkana deputy president netagwo president in waiting ni president mwetereri tondu president agiuma wabici ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi deputy president gutari nganja niwe ungioka kuerera na thie na mbere na wathani haria president egutigitie no deputy president kana oho no ahagorwa gikioneka na mahitia na maya ne mahitia megi utagaru wa gikatiba kana deputy president agioneka na mahitia mawe kinae either goko flori ne kana nja wa flori hindi no gucoke gutuika ne ahagorwo Gachagua ne mundu ukirirwo muno ne aruna ke thirikari-ini no we Gachagua darama kani koroneka no athiete na mbere na kwiyaka ne koroneka Gachagua ne gukofia kofetie ifuku riothe ria president William Ruto ifuku riria andikite ari deputy president Ruto ririkana hindi ya deputy president ne abiririe gukira president Uhuru Kenyatta na mukagirira ario wabici-ini ya deputy president Uhuru hindi ageretie guthaitha William Ruto atigithia maundu maya mamwe ma campaign no Ruto onerwo uguo no guthii na athire na mbere na kuhiriria campaign ciake gatheti oneroiga gugikinya ithurano mwaka wa 2022 William Ruto ekite campaign miaka 5 kimurutio ona gwikinya handu Uhuru akiuga arutaga wira wiki atari na muteithia ati tondu deputy wake ni athire campaign nyingi cia William Ruto ciari giciuni kia Mount Kenya na ciare icio ingi giciuni kia Rift Valley no ede ciothe William Ruto athia gicukia Mount Kenya athiana MPs matanyeire 15 aya ni aria hindi yo metagwo gikundi gia Tanga aya MPs ni makoragwo meritwo o mundu uria arugama ekuga na guku ni kuo gwacoka gukinya Uhuru ni atharikagirwo na njira nene muno o nginya kumwe Uhuru ni arumagwo iruminduru na akagirwo gitio na njira nene muno maundu mamwe maria Uhuru arehete mari ma uguni especially giciuni kia Mount Kenya tohoro wa BBI maundu maya ni macokire gutua maundu ma siasa hiyo na muingi wonithitio ati BBI ni mweyendu na mubango wa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ona andu ni meragwo ati BBI ni thugunda ria uria Uhuru egukorwo akiregera wabici-ini andu a Mount Kenya ni macokire kuregana na BBI na ni macokire gukunguia na njira nene muno ona hindi ria BBI yacokire gutungumanio na igoti no Ruto aigira wathani-ini ni acokire gwika hihi tungikiuga ni mahitia o maria gucoka gutuika ati Uhuru Kenyatta ni ekite Uhuru Kenyatta ririkana ni ari na wiguano wa handshake na Raila Odinga na ni gwatuikaga ni undu wa kugia na handshake na Raila Odinga maundu macio ni monagwo tari mahitia muno ni William Ruto na mbuto yake no ta uria Uhuru ekite Ruto onake no gwekite ni aroneka riu ni akingiriirie Raila Odinga thirikari-ini na Gachagua ni akoretwo akiuga undu ucio tigwo wari mubango wa muingi Gachagua akoretwo akiuga wagwa githurano wikare nja weterere githurano kiu kingi na koiga ndumiriri iyo andu a Kenya ni mahete Uhuru Kenyatta na koiga ndumiriri iyo ona muthenya wa umuthi no kureke heo William Ruto onake ni agwikinya aheo ndumiriri oro ino ya kuonio ati ni ekite mahitia ni kukorwo akigiria Raila Odinga thirikari no heo ndungi ni kuratuika ati Gachagua ndaranyita mbaru magoti maya thirikari ikoretwo ikigathikira andu ona ni kuratuika ati Gachagua ni arona magoti maya kai maroka guthini andu gicigo-ini kia Mount Kenya Professor Naituri ni aroiga andu amwe no mete Gachagua mukabira no ndumiriri ino yake ni iraigira andu gicigo-ini kia Mount Kenya na ikaigira ta dawa na ho ni kuratuika ati Gachagua ni kuratuika ndari na uru munene Gachagua kuratuika ni kugutuka agutukire ta mundu wa imatoro ni undu wa kuonio matharau ni andu mehakuye muno na president William Ruto ni kuratuika ni akoretwo akirireirie tondu tuiganona no anakinya arona maundu ni mekurituha
onde kuratuika Gachagua nionire ogwati hindire andu ta Oscar Sudi Kimani wa Icũng'wa na Ndĩrĩ Nyoro mambĩrĩirie kũmũruma na kũmũtharĩkĩra no magĩka maũndũ maya mothe president gũtirĩ kiugo aragia ndamũragia ũndũ orona atĩa akĩona gaka nĩ kaũndũ gakĩbangĩtwo kuma na igũrũ tondũ korwo maũndũ maya matiĩkagwo hena wendi wa president nĩangĩarĩtie na nĩangĩakanĩtie aruna ake gũkorwo magĩka maũndũ maya ibuku-inĩ rĩa Adan Duale ibuku rĩtagwo On the Record President William Ruto nĩwe wandĩkĩte gatongoria ka ibuku rĩu how President William Ruto nĩandĩkĩte deputy president atĩ nĩamenyire ti kwega hĩndĩ ĩrĩa arata Uhuru Kenyatta mambĩrĩirie kũmũtharĩkĩra na makĩambĩrĩria kũmũruma na Uhuru Kenyatta ndaragia ũguo no teguo gũthiĩte haha Gachagua akona andũ me hakuhĩ mũno na William Ruto nĩ maramũtharĩkĩra nĩ mamũruma na agacoka akona William Ruto andũ aya ndaramoria Gachagua thengia wa tharĩko nĩ kũratuĩka nĩ akoretwo akĩhihinywo na njĩra ingĩ nĩ akoretwo akĩnyihirio mbeca na nĩ akoretwo akĩimwo ũhũthĩri wa ndege cia gĩthirikari na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria Gachagua akoretwo akĩhũthĩra mbeca ciake maũndũ-inĩ make megi thabarĩ maũndũ macio mothe magi siasa magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno gũtiria njoke na maũndũ mangĩ tondũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard Kuthi igiri comemereki aya makuheaga ciothe ngeneia kurio gutire itetheko akwĩrwo mũtũmĩre mbeca cia njuĩrĩ waga Dari na bara na wathi ugakora ti mũkĩnde agotia mbeca cia njuĩrĩ exactly wamwĩra ndũrĩ yes ugakora bado amenyitĩte mũcũndũ that's a human being marĩha no rĩ mũndũ wakwĩra ndũrĩ mbeca cia njuĩrĩ ũgacoka ugakora nĩ mũkĩnde kwanja wega rĩ ũkamenya ũcio nĩ mũnyama homoka Mansaimo Nakata Ojumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamwĩke Majama! Aya, nĩkĩ ũyũ? Nĩwona ũyũ? Komandĩkĩte jamaa wocimeni tondũ mariko jamaa bafu jamaa nguo jamaa harĩa waingĩra no jamaa hũthĩra thabuni wa jamaa mahinda mothe jamaa nĩ itũ ĩkuo mũno tũgĩcoka ngathĩti-inĩ ya The Standard na tũgĩtigana na maũndũ ma siasa tũthiĩ maũndũ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno rĩu nĩ kũroneka thirikari nĩ inyihĩirie mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ mbeca maya nĩ maũndũ maronekanĩte hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na ũthomi wa budget maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ makoneka nĩ manyihĩirio mbeca na makanyihĩrio mbeca na njĩra nene nĩ kuga atĩ rĩu we wĩ mũkenya no nginya ũgakorwo ũgĩcoka mũhuko nĩgetha wĩrũgamĩrĩre mĩbango-inĩ yaku ya ũgima wa mwĩrĩ amwe arĩa kũratuĩka megũgĩkorwo mena igũtha inene mũno haha nĩ atumia aritũ arĩa marathiĩ kũheo ciana mũbango wa maternity thirikari nĩ kwetwo na mũbango wa bũrĩ wa maternity no nĩ kũroneka mũbango ũyũ wa maternity ya bũrĩ nĩ ũnyihĩirio mbeca na gĩkĩro kĩnene mbere mũbango ũyũ wahetwo ciringi birioni 4.1 no mbeca icio ikanyihio igacoka gũkinya ciringi birioni 2 nĩ kuga ũhoro wa maternity ya bũrĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari kana ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio nĩ thirikari mũbango ũyũ no tuge rĩu nĩ gũkinya handũ ũtuĩke nĩ wahotoma rungu rwa mũbango mwerũ wa gĩthirikari kũhĩtũkĩra mũtaratara mwerũ wa gĩthirikari wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo SHA thirikari ĩrĩa ĩrutaga ciringi 11,200 cia normal delivery na ciringi 32,600 cia mũtumia waheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo ĩrĩa ĩtagwo ya CS oho nĩ kũrerwo atĩ mũtumia aheo mwana nomo akorwo akiuma na njĩra nomo mwana ĩtarĩ ya njĩra ya gũthĩnjwo akorwo akiuma thibitarĩ thutha wa mathaa 48 48 hours na thutha wa mathaa 72 angĩkorwo arahetwo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo andũ aingĩ haha magakĩona haha nĩho maũndũ megũgĩkorwo magĩcaca na haha nĩho haroneka atĩ mũrigo wa ũrigiti kũrĩ we mũkenya nĩ ũgũgĩkorwo wĩ mũritaritũ tondũ mbeca icio iraheanwo nĩ thirikari ti njiganu gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra atumia hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana o mũbango-inĩ ũyũ screening ya cervical cancer ngathĩti ĩno ĩgatĩ ĩrĩrũgamagĩrĩra atumia a gatagatĩ ka mĩaka 30 nginyagia mĩaka 50 nayo screening ya colon cancer kũrĩ arũme nĩ arũme arĩa makĩrĩtie kana makinyĩtie na magakĩria mĩaka 40 ataramu maroiga haha hena ũgwati tondũ nĩ kuga gũtirĩ na kanya ga cancer screening nĩgetha ĩmenyeke gatene nĩ kuga angĩgĩkorwo we ndũgĩkinyĩtie mĩaka ta 30 ndũngĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari we mũtumia gũthiĩ gwĩka cervical cancer screening maũndũ maya mahota gũtũma andũ aingĩ magathiaga kũrorwo thĩna wa cancer hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũyũ ũcokire gũikara mwĩrĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũtangĩcoka gũtuĩka nĩ warigitĩka maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gĩkĩna ngathĩti ĩno
timu ya Kenya ya iritu ya muvira wa maguru aya nä iritu athä wa mä aka 17 rä u timu ä no nä rä kä tie gå kä orwo ä gä kinya gå thiä mbä tä ka cia World Cup ä gakorwo kå rä Dominican Republic kuma October 16 nginyagia November 3 gä kä nä kä å ndå kä a mwanya nä World Cup ya mabå rå ri 15 airitu aya ethä nä mekä te kä å ndå kä rä a Harambee Stars ĩtarĩ yahota gwä ka orona atä makinyanä ire gå korwo magä thiä World Cup kå rä Dominican Republic thutha wa kota bå rå ri wa Burundi na aggregate ya bao 5 kwa noti mara mahotete bao igiri hindi ria manari guku bururi-ini na macio me ngatheti-ini ongirora ngatheti ya Daily Nation bungene na kiumia giki ne kwambiriria kwaririria mutaratara wa kiwatho wa finance bill ona gutwika kwina ciuria kana bill no ne hitukite kiria tungiuga ne kigeri gia gigatiba tondu kuratwika ina mawatho mamwe maria maratwika ni megucenjio na mawatho maya magicenjio ne mabati gukorwo hena item ne mabati gukorwo magitwarwo bunge ya Senate committee ya planning ya bunge ne gakorwo igitemania bill no kuria bunge muthenya wa rucio mawatho 10 ne marendo macenjio ne getha bill icoka gutwika ne yakinyanira na maya ne mawatho hamwe na watho wa VAT Income Tax Act ni redo sejo Excise Duty Act Tax Procedures Act na maundu mangĩ maingĩ o hena watho fati gukorwo gicenjio wa Affordable Housing Public Finance Management KRA Act maundu macio mothe ndatarĩria nĩ kuratwika nĩ mawatho maria mamwe maracoka gũtwika nĩ megũcenjio koguo nĩkĩo kwĩna ciũria kana bill ĩno nĩ hĩtũkĩte igeri cia gĩgatiba rĩu magoti nĩ mekũrũgama matigũkorwo makĩruta wĩra majaji kuratwika hamwe na acirithania maroiga atĩ matikũruta wĩra kuma mũthenya wa gatatũ nginyagia mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ magĩũkĩrĩra kĩrĩa maroiga nĩ rĩera rĩtarĩ rĩega rĩa mĩrutĩre ya kĩwĩra Chief Justice Martha Koome we nĩ aroigĩte atĩ magoti nĩ makahingwo kuma mũthenya wa rũciũ nĩgetha kũgĩe na ihinda rĩa gũcakaya jaji wĩtagwo Monica Kivuti ũrĩa warathirwo igoti-inĩ rĩa makanda na mũthenya wa kana kiumia gĩthiru Kivuti arathwo nĩ acokire gũteng'erio thibitarĩ-inĩ ya Metropolitan Hospital na thutha-inĩ agĩcoka gũtwarwo Nairobi Hospital no nĩ acokire gũkua mũthenya wa Jumamothi mathaa ma kĩroko agĩcoka gũkuĩra kũu Nairobi Hospital nĩ gũkiuga atĩ majaji maroiga matikwamba kũruta wĩra na mũthenya wa rũciũ Chief Justice nĩ aroigĩte nĩ mahinga magoti nĩgetha makorwo magĩcakaya nĩ gũkiuga gũtirĩ ũtungata wa igoti kiumia gĩkĩ gĩothe tondũ mũthenya wa ũmũthĩ gũtikĩrĩ magoti tondũ nĩ mũthenya wa thigũkũ ihinda-inĩ rĩu family ya Beauty Njoki ina kihana mucakayo thutha wa Njoki kunyitwo kihinya na gucoka kuragwo Njoki wa miaka 16 arari murutwo wa form 2 thukuru-ini wetagwo St John Secondary kuria Bahati mwena wa Naikuru anyitirwo migwati muthenya wa mathaa ma rucini rwa tene thaa 11:30 agithie thukuru akinyitwo kihinya na agicoka akiuragwo mwiri wa Njoki wacokire gukorwo utetwo githaka o hakuhi na kwao kiruta mita 150 family ona ndiamenyaga ni guthuku mamenyire ti kwega hindi ya Njoki agire kuinuka mathaa ma hwaini kugo mathaa ma muthenya matindire moe Njoki ni akinyire cukuru kumbe Njoki anyitirwo anyitwo migwate acoka anyitwo kihinya acoka oragwo family muthenya uyu ungi yambire kuona kiratu giake macio na mangi maingi ni maundu meka theti-ini rucini ruru kwina njira